IKUMI na ATANDATU aya nĩ gatagatĩ-inĩ ka gĩkĩhĩri arĩa makoretwo makĩhahithia mũingĩ mũciĩ-inĩ wa Naikuru. Munene wa borithi kaunti-inĩ ya Naikuru Samuel Ndanyi akiuga birigiceni ĩno ĩrakinyanĩirio kũgerera ndũmĩrĩri cia ũgaceru kuma kũrĩ mũingĩ. Hiyo information tulipata mchana na kutoka hapo tukaweza kupanga hii operation ya usiku ambao naweza sema imeweza kufaulu katika hali ile tuliotarajia. Tumeweza kushika washukiwa 16. Katika hao 16, 8 ni wanafunzi wa shule. Mmoja ni ile tunasema primary school, and then 7 wako katika vitato za kwanza, vitato za pili. Ihinda-inĩ o rĩu mĩcinga ĩrĩ ya maigĩrĩra mũthemba wa pistol nĩ ĩrahithũkirio ũndũ ũmwe na matharaita mangĩ ũgwati. Na baadhi ya vitu ambao tumeweza kupata nao hawa vijana ni toy pistols 2, visu za jikoni ambao ni visu vikali sana, very sharp knives, visu 4. Tumeweza kupata pia Somali sword 1. Tumeweza kupata bangi grams 300. Tumeweza kupata pia msokoto wa bangi misokoto 33. Vitu mingi tu, na tumeweza kupata pia ile tunasema improvised rolling flag, ile ambayo inasaidia kusokota bangi. Tumeweza kupata pia ukiwemo pia simu 4 ambazo tunaamini kuwa ni simu za wizi. Birigiceni ĩno yũkĩte mũthenya ũmwe tu thutha wa Ekuirwo erĩ kũhũrwo rithathi na kũragwo nĩ maabithaa a borithi itũũra-inĩ rĩa Umoja area mwena wa Lanet Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru. Kuna mama mmoja sehemu inajulikana kama RHONDA. Huyu mama, wananchi na wale wakazi wa pale wanamshuku kuwa ni kama kufuga. Ako na kikundi cha vijana wengi sana. Mama ambao katika rada yetu tunamtafuta, na mahali yuko akijisalimisha tutaweza kujua the way forward. Munene wa borithi mwena wa Bahati Mwangi wa Ng'ang'a augĩte borithi makoretwo magĩethana na mũcinga ũyũ kuona nĩ wĩrega kũhũthĩka tharĩkĩra-inĩ ingĩ cia wĩkinaĩ. With our information ĩrĩa turarĩ nayo turahota kũmabuata, kugeria kumera marugame, marageria kurwa na officers yaitu, na officers yaitu makegitira ni marahotire ku fight back, na marahura rithathi eri na eri ni maramanejire kura. Rĩu mĩĩrĩ ya ARIA cio ĩtwarirwo mocarĩ-inĩ ya Nakuru General Hospital, arĩa maraikirio ngono magĩkinyio igoti-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Arĩ othe ana eri nĩo turahotire kuraga, na eri ni marorire, na tutingiuga mararĩ aguraru, no ino information ĩngĩtũteithia kũmanyita no tukene. Shule gani? Uhuru. Primary.